Matemo ma mũtambũrũko wa mohoro. Mũtongoria wa kĩama kĩa na Kenya Martha Karũa gũcemania na atongoria a Mount Kenya arĩa marĩ thĩinĩ wa Azimio gũkũ gĩthagathago kĩrĩa kĩgũmĩire ngwatanĩro ĩno kĩgiĩ kũmbwo gwa kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano gĩgĩthiĩ na mbere na gwakĩrĩria. Kambuni ya Worldcoin kwanĩrĩra no ĩgũthiĩ na mbere na mĩhang'o ya kwandĩkithia mũingĩ icigo-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa thĩ ona thengia wa mĩhang'o ya kambuni ĩno kũrũgamio nĩ thirikari gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa ira. Mũtumia ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ gũkinyio igoti-inĩ rĩa Thĩka ũmũthĩ thutha wake gwĩkũĩrwo kũbanga njama ya kwendia mwana wake wa kahĩĩ wa ũkũrũ wa mweri ũmwe ciringi ngiri Nĩ mũtambũrũko wa mohoro tũgacokia ngatho nĩwe gũkorwo nyitanĩire na ithuĩ. Niĩ ngĩkũnyita ũgeni hwainĩ ũyũ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithania na Nyambura wa Wamũca ũrĩa ũrĩ metha-inĩ ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ hwainĩ ũyũ tũkũihũrĩre ndereti ya mĩario gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro nĩyoete mwerekera mwerũ thutha wa mwena wa mũng'ethanĩro Kuonania kũgayũkana thutha wa mũtongoria wa Narc Kenya Martha Karũa gũtongoria mũcemanio wa keheri-inĩ wa atongoria a gĩcigo kĩa Mount Kenya arĩa ciama ciao ciũmbĩte ngwatanĩro ya Azimio. Maya magĩthiaga na mbere, mĩena ĩno yerĩ nĩĩtanyĩtwo kũgĩa na mũcemanio wao wa mbere mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte, na ta ũrĩa mwandĩki witũ Mwaũra wa Ndũng'ũ aratũtarĩria, kwahota gũkorwo na gĩthagathago thĩinĩ wa Azimio kuona atongoria kuma Mount Kenya makoretwo magĩũkĩrĩrwo nĩ kwaga kũmatha kura cia kũiganithia Azimio kũhotana hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka mũthiru, ũndũ ũmwe na ndereti ya kwaga gũkuruhanio kamĩtĩ-inĩ ya mĩario ya ũrũmwe. Thikũ nini kuma ngwatanĩro ya Azimio yaheana marĩtwa ma amemba atano arĩa mekũnyita itemi mĩario-inĩ na thirikari, rĩu nĩ kũronania ta ngwatanĩro ĩno ĩ makũmbĩ-inĩ ma njatũkano Warĩ thutha wa mũnini wa Raila Martha Karua gũtongoria mũcemanio wa keheri-inĩ wa atongoria kuma kĩrĩma-inĩ arĩa ciama ciao ciũmbĩte ngwatanĩro ĩno ya Azimio. Ndũmĩrĩri-inĩ yake rũrenda-inĩ rwa Twitter, Karua arekereirie mbica cia we na mũtongoria wa kĩama gĩa PNU Peter Munya, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni na ũrĩa warĩ ngavana wa Laikipia Ndiritu Mũrĩithi, akiuga auma na mũcemanio na gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩreĩta Kamwene. Ũyũ nĩ mũcemanio wa kerĩ Karũa atabanĩtie na atongoria aya thutha wa kwaga kũnyita itemi mũcemanio ũrĩa waharĩrĩirio nĩ Raila Odinga kerĩ ga kiumia gĩkĩ agĩcemania na ambunge kwarĩra ithabu rĩa timu ĩrĩa ĩgũthiĩ mĩario-inĩ na thirikari. Ndariri ciothe rĩu ikĩonania kwaya nĩ ihinda rĩa kwĩhurĩria o mũndũ na gake. Ndirona gĩtũmi kĩa manugune tondũ mũndũ ũgwĩtwo Raila nĩ oĩkaine ona rĩa mbere rĩrĩa etirwo ndagucirie Kalonzo, ndagucirie arĩa angĩ marĩ nao, okire arĩ wiki. Na nĩ kahinda gakinyu andũ aya marahũthĩrwo kũhũra rũrĩrĩ gũkorwo marĩ mwena wa Azimio mamenye kũngĩkinya nĩ mbũri ĩragayanwo gũtirĩ hingo magetwo. Thutha wa marĩtwa ma timu ĩrĩa ĩgũthiĩ metha-inĩ ya mĩario kũrekererio ĩgĩtongorio nĩ mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka, kũrerĩkana Karũa na atongoria a gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ manugunire nĩ kwaga ũmwe wao ithabu-inĩ rĩrĩ. Ndereti ĩrĩa rĩu yamũkĩrĩtio nĩ athiriti a hakuhĩ a Odinga Makiuga gũtirĩ ũguni Karũa na mbũtũ yake marehire kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩthurano-inĩ kĩa mwaka mũhĩtũku. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ kamĩtĩ ya Azimio yũrĩtie aruna ao a Kenya Kwanza makagĩa na gĩikaro kĩa mbere kĩa hamwe Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte. What we are noticing is that Kenya Kwanza is not serious in this discussion, is not serious at all, because if they were, then we would expect them to pick up serious people to come and sit with the rest of the team. Interest cia Mount Kenya tũretwo wega mwena wa Kenya Kwanza no ti mwena wa Azimio eh? Na mũngĩmenya andũ arĩa maheire Raila Odinga kura nyingĩ after eh? After Luos eh? Nĩ andũ a Mount Kenya no hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩka atĩ nĩ maũndũ serious mathiĩ kwarĩrĩrio magaikio nja. Mũcemanio wa Raila Odinga na President William Ruto kũiguanĩra ũrĩa mĩario ĩgũtabarĩrwo No ũndũ ũngĩ wĩrĩkanĩte kũraraka gĩkundi gĩkĩ gĩa Kamwene kuona matiarĩ na riboti cia mũcemanio ũyũ. Ataaramu a maũndũ ma kĩũteti marauga mĩario ĩno yahota gũcemania na mageca ona ĩtambĩrĩirie, amu gĩkundi kĩnene kĩa atongoria a Azimio marauga timu ya Kenya Kwanza ĩrĩa ĩratongorio nĩ Kimani Ichung'wa ndĩrĩ na ũtaũku wa kĩrĩa agenda cia Azimio irongoreirie. Continuously tuna dialogue tunaendelea, lakini tukiendelea na haya mambo ya kuwa kila wakati watu wameshindwa kura ama hawajafurahishwa na matokeo ya kura, basi tukuwe na national dialogue, na tukifika pale mezani hawazungumzii masuala yetu. Na Wakenya wameona juzi tu, tumekuwa watu wameenda barabarani, maisha ya watu imepotezwa, biashara zimeharibiwa, nchi, uchumi haujaweza kusonga mbele, lakini wakati ule tunasema sasa kuna nafasi ya kuzungumza, unapata masuala ya watu yanasonga nyuma. Kwa hivyo kidogo kuzungumzia kila siku tuwe na national dialogue, national dialogue, at the end of the day inakuwa ni dialogue ya watu wawili ama watatu, sio national, sio ya kitaifa, ni ya watu wachache. Na tukauga makiarĩrĩria ũhoro wa IEBC mone kana nĩ possible ma separate ithurano cia president na ici ingĩ, tondũ gĩthurano kĩa MCA gĩtikoragwo na thĩna, gĩthurano kĩa MP gĩtikoragwo na thĩna, gĩthurano gĩa senator gĩtikoragwo na thĩna, women rep gĩtirĩ thĩna, governor gĩtirĩ thĩna, gĩthurano kĩrĩa twĩragwo kĩna thĩna nĩ gĩthurano gĩkĩ kĩa president. If it is possible gĩseparatwo na ici ingĩ gĩkwo kĩrĩ gĩiki. Jumamothi ya kiumia gĩkĩ mbũtũ ya Azimio nĩ ĩharĩirie mũcemanio kaunti-inĩ ya Migori, mũcemanio ũrĩa wĩrĩkanĩte ũtanyĩtwo gũtarĩria ũrĩa mĩario ĩno ĩtagakũbobana na kana Azimio nĩ ĩhandĩte na ũrũmwe wa kuona maciaro ma mĩario. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Tũgĩtigana na icio, kambuni ya Worldcoin nĩ ĩranĩire no ĩgũthiĩ na mbere na mĩhang'o ya kwandĩkithia mũingĩ icigo-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa thĩ ona thengia wa mĩhang'o ya kambuni ĩno kũrũgamio nĩ thirikari gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ĩno Alex Blania, mĩhang'o ĩno ĩrũgamĩtio nĩguo kũhe honge cia thirikari gũthuthuria ũgitĩri wa data iria kambuni ĩno ĩrogotete. Muthenya ũmwe thutha wa Kenya gũteta kũrũmĩrĩra itua rĩa thirikari rĩa kũrũgamia mĩhang'o ya Worldcoin gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno nĩ ũrĩtie Akenya magĩe na gũkirĩrĩria kamũira mĩhang'o ĩno ĩcokereirie. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o wa kambuni ĩyo Alex Blania, kambuni ĩno no ĩgũthiĩ na mbere na mĩhang'o yayo mabũrũri-inĩ mangĩ ona thengia wa thirikari ya Kenya kũrũgamia wĩyandĩkithia wayo gũkũ bũrũri-inĩ. Blania ũrĩa nĩ mũthiriti na mwambĩrĩria mũruna wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya OpenAI ĩrĩa nĩyo nyene kambuni ya Worldcoin nĩ eranĩire kũnyitanĩra na honge ciothe cia gĩthirikari gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra mageca marĩa mangĩkorwo ho nĩ manyorothwo na wĩyandĩkithia ũyũ ũcokererie na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Akĩrũgamia mĩhang'o ya kambuni ĩno mũthenya wa ira, Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki araugire nĩ kũhe kanya honge cia ũgitĩri na mabengi gũthũrima wagĩrĩru na ũgitĩri wa data ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrogotwo ndĩkagwe moko-inĩ ma ekinaĩ. Kuna shida hapo wakichukua macho, kwani hao wanasema macho iko na shida? Si watuandike basi tusiteseke, watupe kazi tusiteseke. Macho ni yangu, kwani macho ni yake? Macho ni yangu, si yake. Mbere ya mĩhang'o ĩno ĩrũgamĩtio mũthenya wa ira, makĩria ma Kenya 350,000 nĩ mararĩkĩtie kwĩyandĩkithia na njĩra ya kũmũrĩkwo maitho. Chenye mimi ninataka ni hizo coins nipate kuuza, na hapa kuna mtu nimesikia yeye anapata kununua hizo coins. Saa hizi mimi ningekuwa nazo ni kuziuza, hata kama ni 2000 nipate. Ũmwe wa maũndũ marĩa matũmĩte mĩhang'o ĩno ĩrũgamio nĩ gũkorwo mũndũ arĩkia kwĩyandĩkithia nĩ ararĩhwo Worldcoin 25 iria nĩ mũigana wa ciringi 8,000 mbeca cia Kenya. Rĩu rũhonge rwa kũramata ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ rwa Communication Authority rũgĩkĩrĩra nganja gĩtũmi kĩa marĩhi maya. Itua rĩa thirikari kũrũgamia mĩhang'o ĩno nĩ rĩratũngirie ũregani mũnene nĩ a Kenya arĩa mareyumĩrĩtie icigo-inĩ iria kambuni ĩno ĩramũrĩte cirĩ cia kwĩyandĩkithĩria. Huwezi niambia hawa watu wameingia tu hivi kibinafsi bila serikali kujua. So serikali iangalie kama ni vitu baya inaingia, akiwaambia wananchi wachaneni na hizo pesa. Kama ni kitu nzuri waambie wananchi endeleeni na hiyo na hizo pesa. Worldcoin mũthemba wa mbeca cia nenda-inĩ iria ciũĩkaine ta cryptocurrency, no ngũrani yayo na mbeca iria ingĩ cia nenda-inĩ nĩ atĩ ĩrĩa ĩgũragwo kana kwendio nĩ mũndũ wĩyandĩkithĩtie na njĩra ya kũmũrĩkwo maitho. Haya, tũgĩthiĩ na mbere, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ũmũthĩ nĩ arugũririe University nene ya Kenya ya gũthomera nenda-inĩ, nĩyo Open University of Kenya, mwena wa Konza City, kaunti-inĩ ya Machakos. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, Ruto augĩte mũbango wa thirikari nĩ kũnyihia ngarama ya mathomo university-inĩ ĩno na gĩcunjĩ kĩa 25% kĩa marĩhi marĩa arutwo marĩhaga university-inĩ ingĩ cia mũingĩ. William Samoei Ruto, President and Commander-in-Chief of the Defense Forces of the Republic of Kenya, hereby award the charter annexed hereto to the Open University of Kenya. Gĩkundi kĩa mbere kĩa arutwo yunivasĩtĩ-inĩ nene ya Kenya kũhĩtũkĩra nenda kana Open University of Kenya matanyĩtwo gũkambĩrĩria mathomo mweri ũkĩte, na ũũ nĩ thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũrugũria yunivasĩtĩ ĩno ũmũthĩ. Ĩno nĩ yunivasĩtĩ ya mbere na ya mũmwe gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari ĩkiuga kũhingũrwo kwayo nĩ gũgũteithĩrĩria gũkinyanĩria gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa arutwo arĩa maraingĩra thukuru-inĩ cia mathomo ma ngathĩ cia igũrũ. Whether it is transition to our TVETs, whether it's transition to our VCTs, whether it is our transition to our universities, that transition must happen so that we can continuously sharpen our human capital and use it to drive the prosperity of our country. University ĩno ĩtanyĩtwo kũhingũra mweke wa gĩthomo kũrĩ Akenya a ngathĩ ciothe arĩa nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte matangĩhota gũtiganĩria mĩhang'o ĩngĩ nĩguo kumagara gũthiĩ gũthoma, kuona rĩu kũhĩtũkĩra thimũ kana kompiuta marĩ na mweke wa gĩthomo. This is, in my very honest opinion, the university possibly of herdsmen, farmers. Mama Mboga in his place can also attend now university. Matatu drivers, border border people, when you are waiting for your passengers, you can attend courses at the university. Watchmen, domestic employees, as well as trained professionals and graduates. Nothing says bottom up better than an Open University of Kenya that gives everybody a chance. Ũkĩringithania marĩhi ma yunivasĩtĩ ingĩ, Ruto augĩte mũbango wa thirikari nĩ kũnyihia marĩhi ma yunivasĩtĩ ĩno na gĩcunjĩ kĩa 25% nĩguo kũhe mweke Akenya aingĩ o ta ũrĩa kwahoteka. The people who ordinarily would not afford now have an opportunity to acquire university education from very remote places. Hamwe na mathomo marĩa megũkorwo magĩthomithio yunivasĩtĩ-inĩ ĩno nĩ mathomo ma gĩscience, warimũ, biacara na ũrĩmi hamwe na mangĩ. I will request the university to consider amongst the courses that the university should consider is a course in making Kenya multilingual. Mũtongoria wa bũrũri oho nĩ amũrĩte Ndagĩtarĩ James Mwangi ta Chancellor wa yunivasĩtĩ ĩno, Professor Elijah Omwenga ta Vice Chancellor na Professor Ezra Maritim arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya yunivasĩtĩ ĩno. Arutwo yunivasĩtĩ-inĩ ĩno nĩ marĩheagwo mweke kũhĩtũkĩra rũhonge rwa woyani wa yunivasĩtĩ na oho nĩ marĩamũkagĩra kĩgĩna kĩa yunivasĩtĩ kũhĩtũkĩra mũtaratara mwerũ wa ũgai wa kĩgĩna kĩa yunivasĩtĩ ũrĩa wĩrĩga kũrugũrio ica ikuhĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa. Nĩ ngatho Ngina wa Wandurwa nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Twambe tũgĩikĩrie, ndũgagĩtegetũre mũtambo, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Geria kũruga mũtu ũyũ wĩna cama wa Tupike Sifted Maize Meal tondũ nĩ ũronekana hakuhĩ nawe rĩu. Ngima nĩ Tupike. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Leo nataka gari ya kuni upgrade eh? Ah, tuko na gari za wakubwa. Yes. Deep state machine ndo hizi hapa. How much? Tuko na hii na ni 7 million. 7 million? Yeah. Only I need 7 cars like this one. Yes, madam. Yes. Are you buying this? Fungia hii gari kwa yangu pia. Hii katutu yake. So my type. Yeah, I am your type. Yes. You see I'm type. Ongeza hii pia. Paybill 777 000. Andika kiugo KTV ta account name. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya ũmũthĩ tũtirĩ twamenya nĩkĩ. Orire August 1998. Ciũria nyingĩ, Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtwĩrĩra kũrĩa Njeri arĩ. Maithori o hamwe na ihoru ikagũmĩra bamĩrĩ cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ũhe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ, coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte, nawe onawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku, ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ, tũkamanyitithania na bamĩrĩ ciao. Babangu ndiye najua, lakini mamu simjui. Maithori ma ruo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Sasa huyu huyu ni ndugu yako akiri mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha, I want to surprise you. Huyu sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you bro. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyarĩ. Ithuĩ mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Gũkĩagĩra. Gũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tugacokereria oro rĩngĩ ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa gũkũihũrĩra mohoro maitũ. Riboti ya kũmakania nĩ atĩ mũtumia ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ nĩ akinyirio igoti-inĩ rĩa Thĩka ũmũthĩ thutha wake gwĩkũĩrwo kũbanga njama ya kwendia mwana wake wa kahĩĩ wa ũkũrũ wa mweri ũmwe kĩmanjĩka gĩa ciringi 20,000. Kũratuĩka mũtumia ũyũ nĩ aramũkĩrĩte mũigana wa ciringi 9,000 na aratanyĩtwo kwamũkĩra icio ingĩ thutha wa kũheana maratathi mothe ma bata ma mwana ũyũ. Mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Kiambu mwena wa Thĩka Mathew Ndung'u na riboti ĩno. Mũtumia ũyũ ũkũrĩkanĩte ta Phoebe Machesa akinyirio igoti-inĩ rĩrĩ rĩa Thĩka kĩroko kĩa ũmũthĩ na ahingũrĩrwo thitango ya mahĩtia ma gũbanga njama ya kwendia mũriũ ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mweri ũmwe. Machesa athitangĩtwo marĩ hamwe na Francis Burimo na Catherine Akinyi, othe makĩrĩkana gũbanga na kwambia gũkinyanĩria mũbango ũcio itũũra-inĩ rĩa Makongeni Thĩka, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho wa bũrũri. Sikuwa nauza. Ona gũtuĩka aruna ake thitango-inĩ ĩno nĩ mareganire nayo, Machesa augĩte araneanaga mwana wake thutha wa kũremwo nĩ kũmũrera, agĩtarĩria mathĩna marĩa agereire ihinda-inĩ rĩa mĩeri 9 rĩrĩa akuĩte ihu rĩake. Nilikuwa napea Francis. Afanye nini na yeye? Amlee. Ĩndĩ uge wake nĩ ũreganĩtwo naguo nĩ ithe wa mwana Sadik Wasike ũrĩa ũhithũrĩtie mũtumia ũcio ambĩkire njama ĩno wa kana ga kiumia gĩthiru hĩndĩ ĩrĩa eregire kuongithia mwana ũcio. Mi siwezi nikajua kwa ajili wakati nilitoka kwa nyumba sikuwa nimemkomalisha kwa ajili hakuwa anataka kunyonyesha mtoto, ndio venye nilikuwa ninamkomalisha. Kwa nini hutaki kunyonyesha mtoto? Uko na mpango gani? Sasa kwa hiyo harakati venye nilirudi jioni sikumkuta. Wasike augĩte mũtumia wake ambirie kũmũhenia mwana nĩ mũrwaru na akomete thibitarĩ-inĩ wa Thĩka ĩndĩ thutha wa gwĩka ũthuthuria akĩmenya nĩ maheni na thutha wa kũmũthiũrũrũkia mũno akĩmwĩra mwana e thibitarĩ-inĩ wa Pumwani mwena wa Nairobi. Saa Tuesday tukaamuka asubuhi saa 12 tukaenda paka Pumwani, akakupeleka paka Pumwani Nairobi. Kufika Nairobi akasema mwenye alichukua mtoto akaapa ati soja ndiye alichukua mtoto akapeleka huko ndani. Tukamuuliza umeandikisha mahali ukipeleka huyo mtoto? Akasema hapana. Machesa na aruna ake thitango-inĩ ĩno maikirio ngono nĩ maabitha a borithi kuma Thĩka marĩ mwena wa Allsops hĩndĩ ĩrĩa agũri a mwana ũcio matabanagio ũcenjania wa maratathi ma mwana, borithi makĩhithũkĩrwo ũcenjania ũcio na kũmaikia ngono. Mtu akaanza kumpigia simu, alimpigia na namba nyingine. Sasa kwa hiyo namba akampigia, akakuja kongania Roysam ampelekee vitu za mtoto, sasa vitabu za kliniki. Akiheana mwerekero ũrĩa cira ũyũ ũkuoya, mũcirithania wa igoti rĩa Thĩka Oscar Wanyaga athanĩte aya atatũ mathuthurio nĩ maabitha a ciana mbere ya igoti gũtua kana nĩ makarekererio na bodi tarĩki 17 mweri-inĩ ũyũ. Tutapewa bond zenu tarehe 17 mwezi wa 8 kulingana na ile ripoti italetwa na ofisa wa polisi. Tutasikiza hii kesi tarehe 17 mwezi wa 10. Kesi itatajwa tarehe 17 mwezi wa 8. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma igoti-inĩ rĩa Thĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Ĩyo nĩ riboti ya kĩeha na ya kũmakania ndiũ mwana ũcio rĩrĩa agagĩkũra emenye erwo mamu wao nĩ akinyĩtio igoti-inĩ na njama ya kũmwendia ndiũ gũgathiĩ atĩa. Tũkĩhũgũkĩra riboti ĩngĩ, mũingĩ wa bũrũri nĩ ũhũmũkĩte thutha wa thogora wa gas ya kũruga kũgwa icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Kũgwa gwa thogora ũyũ gũkĩte thutha wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kweheria igoti rĩa gas rĩrĩa rĩagathĩkĩtwo kũhĩtũkĩra watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2022 na 2023. Mũingĩ wa bũrũri nĩ ũcoketwo nĩ mwĩhoko wa kũhũthahũthĩrwo nĩ ngarama ya mũtũrĩre thutha wa thogora wa gas ya kũruga kũgwa. Kũgũithio kwa thogora ũyũ gũkĩte mĩeri 2 tu thutha wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kweheria magoti matatũ marĩa magathĩkĩtwo ma gas ĩno arĩ hamwe na igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana kĩa igoti rĩa VAT, gĩcunjĩ kĩa 3.5 harĩ igana kĩa igoti rĩa kũrehe gas ĩno gũkũ bũrũri-inĩ, hamwe na kwehererio igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ igana kĩrĩa gĩthiaga waki-inĩ wa reri ya SGR nĩguo gũteithĩrĩria gũkua mĩrigo kuma kũndũ na kũndũ. Kũringana na endia a gas taũni-inĩ ya Narok, thogora wa kũiyũria mũtũngi wa gas ya kiro 13 ũrendagio ciringi 3,000 na rĩu ũrendio ciringi 2,500 gũkũ mũtũngi wa kiro 6 ũkĩgwa kuma ciringi 1,500 nginyanagia ciringi 1,000 rĩu. Aikari aya nĩ maugĩte marĩ na mwĩhoko wa thogora wa gas ĩno no ĩgũthiĩ na mbere na gũcoka thĩ kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ thogora ũyũ ũgwĩte na ciringi 500. Nilikuwa na expect gas ifike kitu 900 ama 800. Wakati waliteremsha gas wa customers walirudi kwa sababu kila mtu ana uwezo wa kununua gas. Bado tunatarajia ikiendelea hivyo bado itateremuka teremuka zaidi ya vile iko sahi. Na kuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũiyũria mũtũngi wa gas wa kiro 13 ũrendagio ciringi 2,850 na thutha wa thogora ũyũ kũgũithio rĩu ĩrendio ciringi 2,000 gũkũ gas ya kiro 6 ĩkĩendio ciringi 1,000 kuma ciringi 1,050. Ikinya rĩrĩ nĩ rĩtũgĩrĩtio nĩ mũingĩ kuma kaunti-inĩ ĩno ũrĩa ũgathĩrĩirie thirikari gũkũ ahũri biacara na mũno makĩria ene mĩkawa makiuga nĩ marĩhotaga gũikia kĩndũ mũhuko. Niĩ nĩ ngũcokia ngatho mũno nĩ thirikari ĩno nĩguo ĩgeretie Nĩ ũndũ wa kũgũithia bei ya ngasi. Koguo mbucĩrĩ-inĩ yakwa Double M Kerugoya Butchery nĩ ũkoraga rĩrĩa ndĩraruga rĩrĩa ndĩrarugaga mũtũngi ũcio ũkiumaga 12 1200 kana 1300 nĩ ũrakoraga gũtirĩ baida ĩronekaga na ndingĩhota kwambatĩria mũndũ thogora wa kĩrĩa ararĩa. No thaa ici at least biathara nĩ ĩgũkorwo ĩ njega o tũgĩ expectaga atĩ mĩtũngi ĩyo nĩ ĩgũthiĩ na mbere gũikũrũkia mbei nĩgetha tũthiĩ na mbere na gwaka bũrũri twĩ hamwe. Kaunti-inĩ ya Mombatha, mũtũngi wa kiro 13 ũraihũragio na ciringi 3,100 na rĩu ũraihũrio na ciringi 2,600 gũkũ mũtũngi ũrĩa mũnini ũkĩendio ciringi 1,000 kuma ciringi 1,300. Endia a gas nĩ maugĩte biacara yao nĩ ĩcokereirie na njĩra nene kuona gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ kĩrahũgũkĩire ũhũthĩri wa makara. Koguo ndĩrĩ ĩragwa kinya harĩa customer angĩigua kabisa kabisa, though nĩ mara appreciate na sales nĩ ciongererekete kidogo. Biashara iko chini kwa sababu mtu anajaza gas moja alafu ananunua makaa gunia moja, unaona? Sasa kitambo muone atakuwa amechukua muda mrefu, lakini kama sasa gas imeshuka, anaona ile bei ya gunia na bei ya gas ni the same. Sasa anaacha ile gunia ya gas, anakuja sasa anajaza gas kila karibu every month ama baada ya miezi 2 anajaza. Ikiendelea kushuka zaidi mpaka kile kiwango chenye tulikuwa tunanunua, itasaidia Wakenya. Nakuo kaunti-inĩ ya Naikuru, thogora wa kũihũrĩrio mũtũngi wa gas ya kiro 13 ũrendagio ciringi 3,000 na rĩu ũrendio gatagatĩ-inĩ ka ciringi 2,350 na 2,400 gũkũ mũtũngi wa kiro 6 ũkĩendio ciringi 1,100 kuma ciringi 1,250. Kũhana ũguo mũingĩ nĩ ũhinyĩrĩirie thirikari gũthiĩ na mbere na kũgũithia mathogora ma indo itiganĩte nĩguo ũhote kũhũthĩrwo nĩ ngarama ĩrĩa ĩrĩho ya mũtũrĩre. Gasi hata kama imeteremshwa nitapika nini? Si unga iteremshwe ndio niweze kutumia hii gas. Thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa kũrĩkĩrĩria watho wa gũkũrana athuri a matũra rungu rwa ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri nĩguo kũmahotithia kwamũkĩraga mũcara na ũteithio kuma kũrĩ thirikari nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa marutaga. O nĩ kũringana na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki ũrĩa uma mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri kũrĩa augĩte ũyũ nĩ ũmwe wa mĩbango ĩrĩa ĩkĩrĩirwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza na ũguo no nginyanagia maũkinyanĩrie. Mwandĩki witũ Mora Wagunya nĩwe ũratũtambũrũkĩria ici. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki akinyirie mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri kũheana mũrũgamo wa thirikari harĩ rĩendekithia rĩa gũkũrana athuri a matũra kũhĩtũkĩra kũmaheaga mĩcara na kũmakuruhania mĩbango-inĩ ya thirikari ta ũrĩa ikundi itiganĩte ikoretwo ciandĩkĩire kamĩtĩ ĩno. Kindiki akĩgweta ũyũ ta ũmwe wa mĩbango ĩrĩa marongoreirie gũtigĩrĩra nĩmahingia ta thirikari ya Kenya Kwanza. Augĩte athuri aya marutaga wĩra mwagĩrĩru mũno harĩ gũteithĩrĩria macibũ na anini ao matũra-inĩ harĩ gũkinyanĩria motungata mao kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. What I consider the priority of the Ministry of Interior under the Kenya Kwanza administration is to resolve this issue about village elders and then have them entrenched as part of Ngao structure, have them appreciated, compensated in whatever way, even if in a modest way. Ũndũ ũyũ ona kũrĩ ũguo ndũgũkorwo ũrĩ mũhũthũ gũkinyanĩra kuona gũtirĩ na watho ũnyitĩrĩire mũbango ũyũ. Kindiki akĩhithũria nĩmaharĩirie mũtaratara wa watho wa kũhũthia mũbango ũyũ na kũmahotithia gũkũrana na kũhe mĩcara athuri aya a matũra. But we will need a policy on terms of engagement, the functions of village elders, criteria for recruitment, how they will be recruited, how they will be compensated, and how they will be terminated, because where there is employment, there must be a termination procedure, disciplinary procedures as well. This policy framework will enable the ministry to establish that we are able to accommodate this additional structure in the budgetary and fiscal plans for the country. Mũhĩnga ũngĩ Kindiki agwetete harĩ ũkinyanĩria wa mũbango ũyũ ũkoretwo arĩ ngarama ĩrĩa ĩkumana na mĩcara ĩrĩa ĩkwambĩrĩria kũrĩhwo athuri aya a matũra. Gũkũ akiuga nĩmararanĩria na mĩnĩstĩrĩ ya kĩgĩna bũrũri-inĩ nĩguo gwetha njĩra ya kũhotithia ũndũ ũyũ na makĩria kwambĩrĩria kũnyitĩrĩra athuri aya na mũcara wa ihinda mbere ya watho ũyũ ũhĩtũkĩte. Wage bill notwithstanding, there is overwhelming public support for village elders being entrenched and being compensated, both the entrenchment and compensation. Pending the process of legislation, which I know can be laborious and take time because of public participation and the movement between the two houses of parliament, I had decided I will perhaps recommend, subject to cabinet approval, a modest way of appreciating the current cadre of village elders and Nyumba Kumi. Kindiki nĩahũthĩrire mweke ũyũ ningĩ kũhithũria marĩ na riboti ciĩgiĩ arĩa makoretwo makĩrũgamĩrĩra na kũgunĩka kĩmbeca na ũici wa mahiũ gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley ya rũgongo, gũkũ akiuga ica-inĩ ikuhĩ nĩmekwambĩrĩria kũmaikia ngono na kũmahingũrĩra thitango. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Haya tũgĩikĩrie oro rĩngĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria oro rĩngĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ, tũgĩthiĩ na mbere na kũmũihũrĩra marĩa tũgĩtigarĩtie kĩondo-inĩ gitũ kĩa mũtambũrũko wa mohoro. Ndũgabacie mĩtambo. Mohoro marĩa maratũkinyĩra nĩ atĩ mĩrũrũngano nĩ yumĩrĩte bũrũri-inĩ wothe tondũ ng'ombe, mbũri, thamaki na ngũkũ nĩ irenda iheo kĩhoto gĩacio na njĩra ya gũcokio harĩa ciagĩrĩire thani-inĩ ciothe bũrũri-inĩ. Mĩrũrũngano ĩyo ĩretwo mĩrũrũngano ya gĩtoero yumĩrĩte tondũ mĩciĩ mĩingĩ thĩinĩ wa Kenya nĩ ĩraruga ngima mũno ĩgĩcokagĩria ngatho mũcamo mwega wa mũtu wa Tupike Sifted Maize Meal. No korwo nĩ niĩ ũkũragia ingiuga nĩ mũkũmenyera. Geria kũruga mũtu ũyũ wĩna cama wa Tupike Sifted Maize Meal tondũ nĩ ũronekana hakuhĩ nawe rĩu. Ngima nĩ Tupike. Horo wa tatu atatu nderirwo nĩ mũrata, ngĩanjia gũthaka, ngĩkĩra gakũmi. Mũthenya ũmwe ndĩ haha ngĩhũrĩrwo thimũ, ngĩrwo nĩ ndahotana tuktuk. Nĩ ndakenire. Rĩu tondũ ndirĩ stress cia kũgĩra indo na kibikibi kana mĩgogoteni, ngĩraga na gatuktuk gakwa. Rĩu niĩ ngĩraga indo na gatuktuk gakwa, ngoka ngekĩra ga stock kega, nginya nĩ njĩkaga deliveries gwĩ customers. Onawe ta mwana biacara, beba beba na tatu atatu. Paybill number 150 150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. This message has been approved by the BCLB. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama skiza tune yako, dial star 811 star 619 hash. Treat familia to unforgettable moments na Star Times. Usiwachwe nyuma. Cheki Hello Mr. Right kwa Rembo TV. Saisi tall, dark and handsome. Ni mwanaume ni kiasi. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Picheko. Wow, that's amazing. Emotions. Didn't I already tell you that I want you to be mine? Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Drama kibao. You will not marry that woman. Action ya kubamba. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Download Star Times on ucheki favorite shows zako on the go. Star Times, enjoy digital life. Tugacokereria oro rĩngĩ, ũyũ nĩ mũtambũrũko wa mohoro. Iganda ithano cia gũthondeka cukari gĩtarũ-inĩ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri Nĩ ihingĩtwo kwa ihinda na aruti wĩra 4,500 magatigithio wĩra kumana na ũnyihu wa igwa cia gũthondeka cukari mwena ũyũ. Mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya aruti wĩra iganda-inĩ cia cukari Francis Wang'ara augĩte iganda ici ciahota kũhingwo kaimana angĩkorwo thĩna ũyũ ndũgũtangĩkĩrwo narua ta ũrĩa kwahotekeka. Maya mahanĩkĩte mũthenya ũmwe tu thutha wa President Ndagĩtarĩ William Ruto kuga thirikari nĩ ĩheanĩte marũa kũrĩ makambuni kũrehe cukari kuma nja wa thoko ya gĩtarũ gĩa COMESA igeria-inĩ rĩa kũnyihia thogora wa cukari ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũrĩ igũrũ mũno. Given licenses for the importation of sugar into the country. Initially, we started with COMESA sugar that was not, finally it was not available. Nĩ rĩanĩrĩra rĩa mũthenya wa ira rĩa President William Ruto akiuga thirikari nĩ ĩheanĩte marũa kũrĩ kambuni cia andũ kĩũmbe kũrehe cukari kuma na nja wa thoko ya gĩtarũ gĩa COMESA nĩguo kũnyihia thogora wa cukari. Na mathaa manini thutha wa rĩanĩrĩra rĩrĩ, ũhoro nĩ umbũkĩte atĩ gũkinyanĩria na rĩu iganda 5 cia gũthondeka cukari gĩtarũ-inĩ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri nĩ ihingĩtwo kwa ihinda na aruti wĩra 4,500 magatigithio wĩra kumana na ũnyihu wa igwa. Mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya aruti wĩra iganda-inĩ cia cukari Francis Wangara augĩte iganda ici cia kũhingwo kaimana angĩkorwo thĩna ũyũ ndũgũtangĩkĩrwo. Because the reason why these other companies have closed down is as a result of lack of mature cane. And similarly, what these people are milling in this region is still also premature cane. So it might require that they also close down to give a period of about 4 months as indicated by Mathaganĩtie kĩgomano kaunti-inĩ ya Kakamega, gavana wa kaunti ĩno Fernandes Barasa akiuga kĩgomano gĩkĩ gĩtanyĩtwo kũrehe mogarũrũku sekta-inĩ ya cukari ĩrĩa ĩkoretwo ĩthinĩkanĩte. We want to have an honest conversation with all the key stakeholders so that we come up with a serious blueprint which will inform our policy directions from the national government so that we get a sustainable solution to the sugar industry. Barasa nĩ ahinyĩrĩirie bata wa kũgacĩrithia sekta ya cukari kuona nyingĩ cia iganda mwena ũyũ nĩ irũgamĩtie mĩhang'o ya gũthĩa igwa kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna yũkĩte. And looking forward to receiving a lot of inputs on how, as a people that depend on the sugar industry, we get sustainable solutions to all the challenges that we are facing as the Mrembe Nation and the people of the Western region. Kĩganda gĩa gũthondeka cukari kĩa Mumias nĩ kĩmwe kĩa iria ikoretwo igĩka ũru kũringana na Barasa, rĩu akiuga maretha mĩtaratara ya kwarahũra iganda ici o ũndũ ũmwe na ũnyihu wa igwa. Order and discipline in the sugar industry is what will sustain this industry. If there is no order and discipline, then we are just counting ourselves to very soon we might end up being sugar importers instead of sugar producers, and that will affect the livelihood of about 8 million people who depend on the sugar sector. Imwe cia iganda iria irĩkĩtie kũhingwo nĩ Nzoia, Butali, Naitiri, Busia Chemelil na Muhoroni. But what we have agreed that nobody will lose his or her employment. So when they resume, they are the same people will come and start working. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ. Ngucanio nĩ tumũkĩte gatagatĩ ka onjoria thoko-inĩ ya Gĩthũrai 45 kaunti-inĩ ya Kiambu, amwe ao magĩũkĩrĩra thirikari ya kaunti nĩ ũndũ wa kũmakungia wara ũgai-inĩ wa ibanda cia kwendagĩria kwenderia indo ciao. Ngucanio ĩno ĩtumũkĩte thikũ nini tu thutha wa DCC wa Ruiru gũcemania na amwe a onjoria na kũũria maiguithanĩrie igũrũ rĩgiĩ ũgai wa ibanda ici. Ndũgamano ĩgiĩ ũgai wa ibanda thoko-inĩ ya Gĩthũrai kaunti-inĩ ya Kiambu gatagatĩ ka onjoria na thirikari ya kaunti ĩno ĩronekana gũthiĩ na mbere na gũthegea oro mũthenya. Ndũgamano ĩno nĩyo ĩcũngĩrĩirie gĩkundi kĩa onjoria gũtabania mĩrũrũngano magĩũkĩrĩra thirikari ya gavana Kimani wa Matangi nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũmakungia waroga-inĩ wa ibanda cia kwenderia. Kũringana na gĩkundi gĩkĩ, DCC wa Ruiru nĩwe ũkoretwo akĩhũthĩka kũmakungia wara, makiuga nĩaracemanĩtie na gĩkundi kĩmwe kĩa onjoria na kũrĩa maũndũ megiĩ ũgai mwerũ wa ibanda ici warĩrĩirio na njĩra ndikĩru. Mama mboga ũyũ wĩragwo, mama mboga ũyũ wĩragwo nĩwe wĩ bara, na rĩrĩa thoko yakwo gũtuĩke ningĩ ti mama mboga ũroneka, nĩ andũ angĩ mararutwo na nja moke marehe. Kererie ithuĩ twĩbange na thoko tũmahe our recommendation. Kũringana na Peris Wambui, ũrĩa nĩ ũmwe wa onjoria thoko-inĩ ĩno, thirikari ya Kiambu ĩrenda kwambĩrĩria ũgai wa ibanda ici werũ handũ-inĩ ha kũhũthĩra mũtaratara ũrĩa maiguithanĩirie hau kabere. Ũrĩa ingĩenda kwĩra thirikari itũ nĩ ĩhe andũ a Gĩthũrai gĩtĩo na ĩhe atongoria a thoko a Gĩthũrai gĩtĩo. Acio ũratũmĩte ira ithuĩ tũtimoĩ, na akorwo maratũmĩtwo nĩ thirikari ya kaunti wa matangi tũmwĩre nĩ kũrĩ leadership ya thoko, na agĩũka thoko rĩ akagerera kwĩ machairman, agoka thoko akorĩrĩria ũrĩa gũikaraga, no ti mũndũ oime na kũrĩa aima agoka agatũmwo. Arũrũngani aya marauga atĩ onjoria mũgwanja arĩa marũgamĩrĩire aruna ao arĩa marĩ thĩinĩ wa thoko ĩno nĩ maneanĩte marĩtwa ma andũ arĩa mangĩenda magunĩke na ũgai ũcio na magatiga amwe ao nja. Marĩtwa macio twaneanĩte magĩcagũrwo hingo ya thirikari ya Nyoro rĩ, mambe mahagacĩtwo mo. Rĩu process ĩno ĩngĩ ya kuga atĩ kwĩna andũ angĩ marĩheo rĩ, ũguo ithuĩ nĩ tũgweterera thoko ciakwo, ũguo maraiga nĩ megũtwakĩra thoko ingĩ inya, harĩa nĩ harakwo phase 2 na thoko ingĩ ithatũ na gũkũ kĩanda. Makĩaria thutha wa mũrũrũngano nja wa thoko ĩno, onjoria aya matongoretio nĩ mwandĩki wao Kendros Wambo nĩ maugire nĩ mekũregana na igeria o rĩothe rĩa kũmatunyũkithia mweke wa kũgaĩrwo ibanda, makiuga no mũhaka watho ũrũmĩrĩrwo. Woka gwĩtio information yaku nĩ mũndũ ũtoĩ atarĩ mũtongoria waku, do not give information to anybody, tondũ nĩ mũramenya data in this digital kĩrĩa world today, data will be very easily compromised. Tũkoiga atĩrĩrĩ, tuona mũndũ ũngĩ mũgeni gũkũ rĩ, ithuĩ tũtigetĩkĩria mũndũ tũtoĩ kũruta wĩra hamwe na ithuĩ. Na twaigua ũguo tũrũgamĩte ta andũ a thoko mũgwanja, tũkoiga atĩrĩrĩ, ithuĩ ona twaga na tuone mũndũ tũtindaga nake nĩ arona, tũtigetĩkĩra mũndũ mũgeni oke. Nĩ mongereire kuga atĩ icera o rĩothe rĩa maabitha kuma thirikari-inĩ nene thoko-inĩ ĩno no mũhaka rĩkamenyithagio arĩa marũgamĩrĩire onjoria aya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Mbatia. Tukiuma Gĩthũrai, aikari a itũũra rĩa Kĩrĩrĩndĩa Rĩmuru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ magũmĩirwo nĩ thĩna wa ihinda inene wa maĩ, kuona makoretwo magĩtuma thabarĩ ndaya gũthiĩ gwetha maĩ mao na kũhũthĩra ma kũhũthĩra hamwe na mahiũ mao. Kũringana na aikari aya, makoretwo magĩthagania mĩcemanio na atongoria arĩa mathurire nĩguo methe kĩhonia, ĩndĩ kĩrĩa matigagwo nakĩo no mwĩhoko na ciĩranĩro itathiraga. Nĩ amwe a aikari a itũũra rĩa Kĩrĩrĩndĩ Rĩmuru kaunti-inĩ ya Kiambu magĩcakaya thĩna mũnene wa wagi wa maĩ ũrĩa matũrĩte naguo. Maratarĩria macũngagĩrĩrio kuoha thabarĩ ndaya gũthiĩ gũcaria maĩ, thabarĩ iria iritũhagĩra andũ arĩa akũrũ. Atĩ maĩ mora Kĩrĩrĩ tũrĩthiĩ nduthi, na nduthi rĩ ta ithuĩ akũrũ rĩ tũtitoria, ona mwĩthĩ rĩ nĩ kũnene, ona mwĩthĩ nĩ kũraihu nduthi. Nĩ thĩna maugĩte ũcũngĩrĩirie makorwo makĩremwo nginya nĩ gũthingatithia ũtheru mĩciĩ-inĩ yao. Rĩ gũkũ ona gĩko na haha rĩ, na haha haitũ gĩko nĩkĩo namba ĩmwe. Ona ngwĩciria no ngĩnyona kĩgoti kĩrĩa ndĩ nakĩo rĩ kĩiyũrĩte gĩko, tondũ na maĩ ma kũhũra matingĩoneka. Gũkũ ona mĩrengeti ndigwĩciria tũmĩhũraga kuo ira, tondũ tũtikĩrĩ na ũndũ ũngĩ. Maratarĩria atĩ nĩ ta mariganĩire kuona ona gũthũka gwa barabara nĩ thĩna ũngĩ ũmagũmĩire. Ona tũtiũĩ kana nĩ mũirũ kana nĩ mwerũ, tũiguaga wa matangi anga wa makũnia, ona tũtime tũmuonaga o kũrĩa Gatũndũ na Thĩka, kũu anga nĩkuo agĩthurĩirwo. Tũgakĩũria atĩrĩ, ithuĩ andũ a Kĩrĩrĩ, barabara ĩno na thirikari ĩkuo rĩ, tũgakĩrĩmĩrwo nũ? Mamenereirie atongoria arĩa mathurire makiuga mamonaga o hĩndĩ ya kũmatha kura. O ũrĩa woka ekaga siasa, ahoyaga mĩtĩ na karĩma gaka. Ona tuoka ũguo nĩ ithuĩ twanjirie atumia aya ũrona na andũ aya ũrona mena macembe, ngari ta ĩyo mũrona ĩratindĩkwo hau, yagĩra maĩ harĩa kana yakua indo. Koguo nĩ tũrahoya thirikari nene na thirikari nini ya kaunti maingĩrĩre nĩgetha moke matũteithie na maĩ. Angĩkorwo borehole ĩno ndĩrahota gũkinyia maĩ na hau, na tondũ gũtirĩ mũberethi ũrĩ wekĩrwo, moke matwethere handũ tũngĩenjerwo borehole na hau, na matũhe mĩberethi, Nĩgetha itũra rĩu rĩgĩe na maĩ. Rĩu ihoya rĩao nĩ kũrĩ thirikari nene na thirikari ya kaunti kũigua kĩrĩro kĩao kĩa mĩaka mĩingĩ na kũmenjera borehole itũũra-inĩ rĩrĩ. Ona maĩ matambio rĩ, no megũkorwo matarĩ maingĩ. Koguo korwo no kwenjwo borehole ĩmwe tũkorwo twĩna borehole igĩrĩ rĩ, ĩno ĩ haha cukuru Kĩrĩrĩ na ĩngĩ yenjwo na haha, andũ no mone maĩ. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ. Na nĩ ngatho mũno makĩria Wanjikũ wa Wanjikũ nĩ riboti ĩyo, tũgakĩhoka aikari acio nĩ megũkorwo magĩtegerwo matũ na gũgĩtangĩkĩrwo narua ta ũrĩa kwahotekeka. Tũikĩrie oro hanini nĩ twainĩkĩrĩria gĩkũnjo kĩa mbere kĩa mũtambũrũko wa mohoro, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa gĩkũnjo gĩa kerĩ tũingĩre iharo-inĩ citũ. Ndũgathiĩ kũraihu. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma ĩmwe nginya yaku wihotanire nginyagia maita. You have been prosecuted of delivering. Kanyau karia mukungu gwa guthire haria mukawa-inĩ rĩ, nĩko mũirĩtu. Njũng'wa ya Mũthee Kĩhenjo. Kwani ng'ombe inakulanga kilo ngapi? Kayo na thura kumucio. Akwegekaga nginya ũkoneka rĩa gĩturi. Ndona gũkũ. Gwacoka ũkamakia nginya ngoro. Pole. Nĩ hega, nĩ hega. O mũthenya wa kerĩ nginyagia wa kana. Niĩ ndĩtahĩtia. Tambokire. Kwani unalia? Ngai. Cia thaa 1:30 gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Beba chapaa sasa na tatua tatu. Cheza na mbao tu ushinde chapaa bonus ya hadi 500,000. Kila unapocheza unajiongezea nafasi ya kubeba brand new tuktuk, pikipiki, car wash machine, posho mill machine na bidhaa zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, weka paybill number 150 150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1,000. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Geria kũruga mũtu ũyũ wĩna cama wa Tupike Sifted Maize Meal tondũ nĩ ũronekana hakuhĩ nawe rĩu. Ngima nĩ Tupike. It's easier, it's bigger, it's better. It's Grand Mega Draw. Cheza na shilingi 50 hadi shilingi 2,000 na ushinde mega cash ya 200 million. Isitoshe, kuna mega bonus ya up to 20 million shillings kila Jumatano na Jumamosi. It could be you. Nenda kwa M-Pesa paybill number 777 000. Andika neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2,000. Raundi hii ni more draws, more cash and big wins na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ngakũnyita ũgeni rĩngĩ tũingĩre thĩinĩ wa gĩkũnjo gĩa kerĩ, tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe nginya iharo-inĩ citũ. Nĩ mbĩtĩka iharo-inĩ na timu ya bũrũri ya mũthako wa volleyball kũrĩ andũ marĩ na mawathe nĩ ĩrathiĩ na mbere na meharĩria ma mbĩtĩka ici cia kwĩgwatĩra tigiti wa Olympics iria igatabanio mweri-inĩ wa 11 mwaka ũyũ bũrũri-inĩ wa Egypt. Timu ĩno ya athaki 36 yugĩte nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũrũngĩrĩria mũthakĩri wao nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mahotana ngucanio ici thengia ũng'ethanĩri mũnene kuma kũrĩ timu ingĩ cia gĩtarũ gĩkĩ. Mwandĩki witũ Mwangi wa Iburahimu na riboti ĩno. Thutha wa mathako ma arĩa marĩ na mawathe gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika gũtĩrio nginyagia mwaka ũkĩte, rĩu timu ya bũrũri ya mũthako wa Paravolley ĩrongoreirie kwĩgwatĩra tigiti wa mathako ma Olympics kũhĩtũkĩra mbĩtĩka cia Africa Qualifiers iria igatabanio bũrũri-inĩ wa Egypt mweri-inĩ wa 11 mwaka ũyũ. Kocha mũnene wa timu ĩno na ĩrĩa ĩigĩte kambĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kwa ihinda rĩa mweri ũmwe augĩte thengia wa mbĩtĩka ici kweherio no megũthiĩ na mbere na kwĩnora kuona marĩ o mbĩtĩka-inĩ ingĩ iria irĩ na ũng'ethanĩri, na ũyũ nĩ mweke mwega wa gũthiĩ na mbere na kũrũnga mũthako wao nĩguo gũkinyanĩria merirĩria mao ma gũtungata mathako-inĩ ma Olympics hamwe na World Championships. Sisi tunajipanga kwa ajili ya competition nyingi, hatukukuwa tunajipangia Ghana peke yake. Tuna qualifiers za Olympics ziko Egypt mwaka huu, tuna qualifiers za World Championship ziko next year mwezi wa pili wa nne. Oho nĩongereire atĩ timu ĩno ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhũthĩra mũthakĩre mwerũ nĩguo kwandĩkithia ũhotani magĩthaka na timu ingĩ kuma gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Imenipatia nafasi ya kutosha kuendelea kuandaa kikosi kile mumeona ili kufikia viwango ambavyo tuta nyakua hizo nafasi za kuenda World Championship na kuenda pia Paralympics. Athaki nao nĩ makeneire meharĩrĩria mao gũkũ magĩthing'ĩrĩria atĩ nĩ nginyanagia mariũrũkie bendera ya Kenya thĩinĩ wa mbĩtĩka icio kũhĩtũkĩra morutani marĩa mamũkĩrĩte kuma kũrĩ makocha ao. Meharĩria nĩ mega, coach twĩnao very qualified na nĩ tũretũma mũno, spirit ĩ high unlike the previous years. Thaa ici kwĩna kĩrĩa kwĩna jeshi jeshi njĩthĩ na jeshi nini na mena advantage ya height na hinya, koguo ndĩrona thaa ici nĩ raithi mũno kũ qualify. Oho nĩ mahoete thirikari ĩingĩrĩre na kũmateithĩrĩria kuona atĩ nĩ marathĩnĩka rĩrĩa marathaka nĩ wagi wa iharo hamwe na indo cia gũthakĩra. Nĩ ithuĩ tũretegemea kĩmũhuko gũka rĩngĩ nginya nĩ mũthaki agĩire kũrĩa wega tũtirahota tondũ nĩ mũndũ ũrejitegemea. Rĩu timu ĩno ĩgũtithia meharĩrĩria mũthĩ wa rũciũ kwa ihinda rĩa thikũ 10 mbere ya macokereirie itĩna-inĩ rĩa kerĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngetwo Mwangi Iburahimu. Thengio Mwangi Iburahimu. Timu iria irarũgamĩrĩra Kenya thĩinĩ wa mathako ma Commonwealth Youth Games nĩ ikinyĩte bũrũri-inĩ wa Trinidad and Tobago mbere ya kũrugũrio kwa mbĩtĩka ici mũthenya wa rũciũ. Kenya ĩrũgamĩrĩirwo nĩ athaki 38 thĩinĩ wa ikĩro 7 cia mathako maya, na kũrĩ athaki meranĩire kũmathĩra bũrũri ngumo na njĩra ya kũinũkia ngoga nyingĩ ũrĩa kwahoteka. Timu ĩno ĩrarĩ meharĩria-inĩ ma mbĩtĩka ici kwa ihinda rĩa thikũ 14 kĩharo-inĩ gĩa Kasarani hamwe na iharo-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ya Kilifi. Makocha onao marĩ na mwĩhoko imwana ici nĩ igwĩka wega. Nafurahia kwa kufika Trinidad Tobago. Flight imekuwa poa na tumefika salama. Natarajia matokeo yenye tutaanza hiyo race on date 5. Natarajia kushinda. Yeah, podium. Ndani yetu tumeiona na bili tumeipanga venye tutakabiliana nao. Yeah, tumeona wengine wamejiandaa, wamekuja na vitu zao, vifaa zao. Morali ya team iko sawa. Team Kenya. Yeah. What I'm looking forward to the games is a good start, and of course all eyes are on the medals, and we're really hoping and that the athletes will put their best feet forward and just get whatever we are here to get. Our goals are already set. We've had our trainings, we've had our preparation, so we are all set. Na ikundi itarĩ cia gĩthirikari kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ ciambĩrĩirie mũbango wa mathako ma mbeũ njĩthĩ arĩa maikaraga icagi-inĩ nĩ wagi wa wĩra nĩguo kũmateithĩrĩria gwĩthemana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia hamwe na gũkũria taranda ciao. Atabania maugĩte itanya rĩao inene nĩ gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩ magĩa na ũndũ wa gwĩka nĩguo gwĩkũria kĩmũtũrĩre. At the end of this tournament kuna vijana hapa ndani watakuwa wamechukuliwa wamepelekwa kwa timu kadha kadhaa. Hata tayari kuna teams zenye zimenipigia from Nakuru zinatafuta goalkeeper, zinatafuta defender, zinatafuta wale players. So kwa hii tournament sasa wako hapa kunakili na kufuatilia mpaka mwisho vijana wenye wanaweza chukuliwa. Sasa ninaambia vijana ya kwamba cheza kwa bidii. Usicheze sababu wewe unataka kucheza. Cheza, watu kuna wenye wanakuona. Na ukichukuliwa ni kama kazi, unaenda kazi. Ukiangalia kwa hii uwanja, watu wenye labda wangekuwa mahali huko chini kwa pombe, kwa mabangi, kwa madawa kila aina, wote wamekuja kukua hapa. Idleness imekuwa ni hapa kucheza mpira, kila mtu amesahau kila kitu. Tunapambana na vijana wetu hapa na mambo za sports, tunawaleta pamoja ili waepuke mambo za mihadarati kama madawa za kulevya, bangi, pombe. That's why tumechukua initiative kama hii. Thaa 3 na ndagĩka 54 nĩcio twakorwo tũgĩtiriha mohoro maitũ ma mũtambũrũko wa mohoro hwainĩ ũyũ. Tũgacokia ngatho nĩwe gũkorwo nyitanĩire na ithuĩ kuma rĩrĩa tũkĩambĩrĩirie gũkũihũrĩra nginyanagia rĩrĩ twaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa kerĩ na gũtiriha na ciĩgiĩ mbĩtĩka iharo-inĩ. Tũgagĩkwendithĩria ũtukũ mwega, ũtukũ mũhoreru. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a na tũgũteithanagia na Nyambura wa Wamũca, mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko handũ-inĩ harĩa othe magĩteithĩrĩria mũtambũrũko ũyũ gũthiĩ rĩera-inĩ, matongoretio nĩ mũtũhei mwerekera Poli Landanis Mukami. Ngatho cia mwanya, Ngai wa muoyo kwendea kũrathime akũhe ũtukũ mwega, ũtukũ mwega, Ngai njega. Kameme TV.